Ona thutha wa andu eri kunyitwo na kurekereirio na bodi magikuruhanio na kuhura muthurimi wa ithurano mwena wa ruguru mathira, ministry ya ugitiri wa thiini ndiganirite na uhoro ucio na ni rugamitie wira OCPD wa ruguru Kipto Bilgen. Senior police officer has been disciplined or interdicted, and then we follow through. And I also told the DCIO, follow up even the minders of those people, even if they are political leaders or whatever they are, they also should meet the law. Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i oigite obitha ucio agiriirwo ni guikio ngono tondu ndanahota kuoya makinya maria magirirwo. There was no OB entry, there was no B3 given, there was no report taken, and therefore even be told that these people are going to court, they are not going to go to court. It's a lie. Nake muikariri gite wa commission ya IEBC Wafula Chebukati ni akomithetie giko kiu na njira nene na akoiga ni mareka uthuthuria. The commission is investigating the allegations against the observer that she was campaigning for on one side. As we wait both the police and our investigations, it must be made clear that the use of violence in electoral disputes cannot be justified. Macio magithiaga na mbere ni kumana maandamano Nyeri, atumia magitetera muthurimi ucio. Tukonderia guoya rĩngĩ atona twandĩkithia na ciandĩkwo cia iretu no kũhũrwo ire ũragwatĩire irenya mawĩra nĩ twarega twauga atĩrĩrĩ gatiba gĩcenjio kĩpengere kĩu kĩandĩkwo wega atĩ atumia matigũcoka kũhũrwo na nĩ arũme rĩngĩ nĩ tondũ tũciarĩtwo ũndũ ũmwe mĩeri-inĩ kenda na gĩthomo tũthomete ũndũ ũmwe gwakinya nĩ watho mũtumia ndonagĩrwo handũ thĩinĩ wa thirikari nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ thirikari ya Nyeri na thirikari ya national government nikinyarire kumaroya ria gutetera mutumia ucio arahũrirwo ni mundu murume. Andu acio eri mararekereirio na bodi ya borithi ya ciringi 10,000 o mundu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.